Riendekithia ria makanitha gwikirwo itari-ini ria aria maririhaga magoti, makanitha kwandikithio, kaunti kuheo mweke wa guthurima uria kanitha iratwarithio na mbere, ene kanitha icio na atungatiri gukorwo na gikiro kia mathomo ma degree ni mamwe ma mendekithia maria maheanitwo bunge-ini ya Senate matuo watho. Mendekithia maya makionekana kuraraka atongoria kanitha itiganite matongoretio ni athikabu na hunjia kuma kaunti-ini ya Nakuru aria marauga matiaheirwo mweke wa kuheana mawoni mao. Ni kuri na kamiti iraragiriria uhoro ucio, no ithuĩ ta evangelicals mwambo witu nduiguĩkĩte wega, na andu aria matuĩte cira ni uhoro wa kumakania muno, tondu wira wa kanitha ni kuhunjiria andu aria aganu matige waganu mahonoke. Miario yao ni nyitĩtwo mbaru ni arunao kaunti-ini ya Nairobi aria mahinyĩrĩirie no nginyagia mawoni mao ona ma Kristiano moywo na mathingatithio kwaga ũguo mathii igoti-ini. Bill ici ni cia kunyita gwikumacu kanitha, ni cia kuiga kanitha ati kanitha nduru ndũngĩhota kwaria, tondu eko kanitha no wĩkĩrĩrwo watho ati wakorwo ũkĩhunjĩria mũndũ ũkanyitwo ũkohwo mĩaka 5 kana milioni 10. Mundu uria wikite maundu macio arenda kunina kanitha Kenya. Tunakataa hii bill tukisema kwamba tumeipinga, sababu pia imekiuka ile sheria ya article 32 inasema kwamba we have freedom, tuna uhuru wa kuabudu, wa kutangaza injili kwa crusades, kwa redio, kwa televisheni. Tumekataa. Mawatho maya marauga magukorwo makihatĩrĩria makanitha na njĩra nene makiria angĩkorwo ateti ni makuheo rutha, ũndũ ũrĩa marauga ni wa kũraga mũgambo wa kanitha. The only thing I know is that we have got some rogue pastors who are doing cheeky and funny things in the churches. Those ones should be dealt with as criminals according to the laws of the land. But everybody should not be criminalized because of one person. We cannot permit the church to be managed and overseen by politicians. The church is essential in society, offering hope to Christians. Marahinyĩrĩria ni kuri na njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra kũng'ethanĩra na arĩa marahũthĩra kanitha kũhĩngĩca etĩkia matekũhinyĩrĩria kanitha ingĩ na mawatho maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.